Kumana na kwaraha kwa maĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makiria mĩgũnda-inĩ ya mũcere nĩ gũkoretwo na wongerereku wa rwagĩ na ũguo gũcũngĩrĩria mũrimũ wa malaria. Na nĩguo kũnina thĩna ũyũ, thirikari ya kaunti kũgerera rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mokĩte na mũbango wa kũheana neti kũrĩ aikari nĩguo kwĩgitĩra. Na ũmũthĩ uma mũthenya tũgwĩtĩte aikari kana stakeholders a Kirinyaga County nĩgetha tũmatarĩrie ũhoro wĩgiĩ kũnengerana neti mwena wa Mwea constituency. Tũtanyĩte gwĩka ũndũ ũyũ kuma ũmũthĩ nginya mũico wa mweri wa Mei, na twenda kuhakikisha kwamba twanengerana neti ici harĩ mũciĩ wothe wĩ Mwea constituency. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria mĩbango ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ Esbon Gakuo megũkorwo makĩheana neti ici kũrĩ mĩciĩ 250 na kũrĩa mũciĩ andũ erĩ marĩheagwo neti ĩmwe. Watakaopewa neti ni wale wataweza kuwa wamejisajili, na mtu anajisajili na kitambulisho chake. Wakati huu tunatumia platform ambayo ni online inaitwa Digimal, kwa hivyo tutaweza kupata watu wote ambao wako kwa hiyo region, na wakati tutakuwa tukipeana neti, ningeomba wale watakuwa wamejisajili pia wajitokeze kwa wingi waweze kuzipata. Nĩ tabarĩra aikari a kaunti makenereire. Diana Wanja akiuga atĩ atumia nĩ megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene, kuona atĩ nĩo makoragwo hatĩka-inĩ nene hamwe na ciana ciao. Ta mũtongoria wa atumia thĩinĩ wa Kirinyaga, nĩ ũhoro wa ma nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma atumia, especially arĩa makuĩte twana na arĩa marahingũra nĩ tondũ wa rwagĩ, especially twana tũtihotaga kwĩyũmĩrĩria malaria, na nĩkĩo twĩna thĩna mũingĩ mũno, na no njũrie thirikari na gĩtĩo ĩtuongerere nets nĩgetha o mũciĩ wĩna mũtumia at least makagĩa na neti cia kũmaigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrogoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.